Onjoria a nyanya me mihango-ini yao ya oro muthenya thoko-ini ya Muthurwa. Ino ni imwe ya thoko iria cirĩ gatagati ka muciĩ munene wa Nairobi, nĩ ĩrĩa indo itiganĩte ciendagio ta nguo oro hamwe na irio cia mĩthemba ĩtiganĩte. Thũgũrĩ wa nyanya thoko-inĩ ĩno wanjagia kĩroko thaa 11. No na thengia wa thoko ĩno ya nyanya gũkorwo ĩhoketwo nĩ andũ kuma matũũra matiganĩte, rĩu kũrĩ na ũritũ wa kĩwonjoria ũrĩa umanĩte na kĩara gĩkĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kwĩyũmba kwa ihinda rĩtanyihĩire mweri ũmwe, ũrĩa gĩko gĩkĩ gĩtarĩ kĩarogotwo gũkũ. Onjoria makiuga atĩ kĩhara kĩrĩa kiuma kĩara-inĩ gĩkĩ nĩ gĩtango kũrĩ o ona agũri ao. Ũraigua ngina customer akiuga kaba athiĩ thoko ĩngĩ ĩrendia goro gũkĩra oke gũkũ, ngina ũgũri nĩ ũthiĩte thĩ. Mũroka nyanya ũragũra goro mũgũnda ĩgĩkinya gũkũ rĩ nĩ gũtemangwo bei. Waikia maitho nĩ ũkuona karagita karĩa gaikaraga haha no wĩra wako ti gũkua gĩko, no ĩndĩ nĩ gũcokereria gĩko kĩa indo iria thũku gatagati ga gĩko kĩngĩ na kĩrĩa gĩitagwo gũkũ oro mũthenya. Ona gĩko kĩngĩ ũngĩrora haha gũtikĩa nyanya nĩ kĩa makabici kana maembe na ndũ, no kĩrĩa ĩrarĩho gũkũ kwa nyanya no tũtirehererio. Kũringana na onjoria ya mateta mao matiguagwo, kuona gĩko gĩkĩ gĩikarĩte haha no na gũtirĩ makinya marĩ matacũkio ma kũmehereria kĩara gĩkĩ. Nĩ tũgenetie kũhanga ũrĩa othe tũngĩhota. Rĩu tũraingĩra mĩhuko itũ tũkaruta mbeca tũgaita mahiga kũndũ kũrĩkũ? Haya, tũgoka haha kũhatithia thoko, na ici nĩ irio na nĩ perishable goods for one. Gĩko gĩkĩ tugĩte maita maingĩ kĩeherio na nĩ kũrarĩho kanjũ, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Kanjũ cirarorera cikũrĩa ngoroba igũrũ cikarora takataka na no ciroka no gũka na mbere na kũcanya haha gĩgakorwo gĩ kĩrĩma kĩnene. Hamwe na ũguo, gĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie agũri kwaga gũka thoko-inĩ ĩno, kuona ona mũtondo ũrĩa wĩ gũkũ nĩ ũgirĩtie makorwo magĩũka. Rĩu onjoria ya makauga ciaigana nĩ ciaigana, na rĩu maya kwaga kũrĩha igoti ta ũrĩa maratarĩria. Tondũ nĩma nĩ tũrĩhaga, no hangĩkinya handũ tũkĩrĩme-rĩ, kaba tũragwo no tũtikũrĩha kanjũ kwambĩrĩria marĩ. Ihoya rĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkorwo ĩkĩmehereria gĩko gĩkĩ na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, nĩguo mĩhang'o ya wonjoria icokererie o ta mũtugo. Korwo nĩ ndĩngĩũrio, magĩrĩirwo nĩ kũthondeka ũguo tondũ anake maitũ matirĩ wĩra, ĩthondekwo ũguo ĩkorogera ta thoko iria ingĩ cia nja. Okorwo kanjũ nĩ regete kweheria takataka ĩno, twĩrwo ũrĩa tũgwĩka kana twĩire ũrĩa tũgwĩka. Lori ĩno ĩkĩrehe mũrigo gũkũ ĩkoragwo ĩrĩhĩte ciringi 12,000, no kĩrĩti kĩa nyanya gĩkareherwo ciringi 150, na nĩ thogora ũngĩigana makorwo makĩehererio gĩko gĩkĩ kĩ mwena ũyũ. Rĩu endia nyanya nĩ marateta makiuga gĩko gĩkĩ gĩtikoretwo gĩkĩeherio, makĩrigwo mbeca ciao kaĩ cithiaga kũu. Ngĩribotera Kameme TV, ĩtagwo Njeri wa Wambui.